kuuma guku ituraini ria Rukubi na gicigo-ini kia ubunge gia Kabete na guku ni kuria aikari a micii itano aria marauga ni aikari a mugunda umwe uria ni makiria ma eka 3 makorereirwo ni maai maria marakunuka nathi ti hindi mambiriria ni kuma hindi ria mbura yambiriirie na aikari a micii ino marauga ugwati uria menaguo munene ni ati kuma hindi ria maai mokire matuire maritwo ni rwagi na makiria ma rwagi ni ati cioro cia micii ino ni cihurite maai macio na mothe magatherera makaingira nyumba na koguo muruki muru oro ndu umwe na ugwati wa kunyituo ni mirimu iria ikoragwo ikiumana na maai ma giko igakorwo imakuriire maitho na koguo nikio twina haha ithaa riri tukiaraniria magitwira uria makoretwo magiikara na mibango iria mari nayo. Haya mugunda uyu ri uyurite maai kuma uguo uhana eka 3 na mugunda ucio nyumba icio ciothe 5 ciuire maai nginya cioro nginya ona andu mathiite magathi gukombora na riu nginya ciana ni irario ni umbu tutirahota gukoma ni undu wa umbu mbura iyo roirite ya mweri ucio wa December maai matina korwo macoka nathi riu ni kuroirie makiria riu maai maroka na iguru riu maraturanira kugerera kuri atongoria ao thirikari-ini ya kaunti ni marorie riu korwo no mateithio na neti cia kwigita rwagi oro ndu umwe na marigitari mamacerere niguo marore uria maai maya mangiuma ona kana uria mangihota ona kurigitwo matikakorwo ugwati-ini wa kugwatio kana kugwatania mirimu ino. Na kigina gitengagwo ni tondu wa emergency kana mathina ta maya mangiuka na ni njui ona tugika budget no igwikwo ni tondu wa mathina ta maya koguo ithu tungihoya thirikari itu murekage tukaruta wira twi hamwe nigetha kwagĩa disaster ta ino tukahota kumwira uria kurathie na nigetha tuhote guteithania hamwe na kigina kiu gikahuthirwo uria kiagirire tondu ta riu aya maikarite wiki 2 thina-ini maturaga na gumboot maturaga makomaga iguru wa ite na nginya maai riu ni makinyite kuu koguo ciana ici cina thina koguo njuge mbeca icio ni njega muno cikaigagwo kando na cigatengwo na cikaruta wira uria wagirire nigetha tukahota guteithia ta andu aya itu me thina-ini. Mugunda uyu ni micii 6 riu ni turahoya tuteithio no ngoro no neti kuhurirwo dawa na ari ciana ikihorere. Oho riu ni makiuritie thirikari gutigirira ati magitaraniria aria othe makoretwo ni maai kana muihuro ya maai bururi-ini onao matigatigwo na thutha ni gukorwo mari na wira muritu riu wa gutheria nyumba ciao na gucioyoya iguru ringi niguo hihi kumbura ingithii na mbere kura kana kure ringi matigakorwo ugwati-ini wa kuihuririrwo ni maai maya. Uguo ni maai maya marahite guku mangi ni maraima nathi mangi ni maratherera guku tondu gwithi magoka maikaingirira na guku barabara riu mokite makarahia cioro makaraha makaingira nyumba citu ciothe riu tugeretie tugaikara nyumba aria makite iga iguru nio tutukanite nao gwati uria wi guku ni mirimu tondu ta riu cioro icio citukanite uguo no citurehere kindu ta korera na twina ciana nini no turi ne tugie malaria tondu naguo umbu riu no ugiukaga maai-ini marahu uguo marugamite riu no tuhoyo uteithio tukiheo na korwo no neti maai matutiritirwo na tono tukihoya na drainage igikioneka no tukiheo tugererio maai nathi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rukubi Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.